Maria momotetwo ragi Ngathìti-inĩ. Aya thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa Februari tũkĩmũrĩka tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya People Daily ndamenyitane ngũgĩkorwo ngĩmĩng'etia wega baadaye, no ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ĩna mbica ya kĩeha mũno, mbica ya mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu a Kenya aingĩ makĩria ma mirioni 2 nĩ andũ mang'etheirwo nĩ ng'aragu. Ng'aragu nĩ ĩtindĩkĩte andũ thĩinĩ wa kaunti itanyihire 20 ona gũtuĩka harĩ kaunti icio itanyihire 20 nĩ kũratuĩka atĩ kaunti kenda nĩcio ciĩhĩirwo mũno maũndũ ma ng'aragu. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na ĩkoiga Kenyans stare at death. Kenya makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu, matindĩkĩtwo nĩ ng'aragu. Andũ amwe nĩ mambĩrĩirie kũrĩa mahuti ma gĩthaka. Kũngĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩte arakora thukuru ititũ ĩrĩa arutwo tondũ arutwo matingĩhota gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu. Maũndũ maingĩ ona amwe nĩ mathamire nĩgetha magethe maĩ. No ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ maya ma ng'aragu magĩthiaga na mbere gũkũ Nairobi na mũno kũrĩa State House. No maruga marathiĩ na mbere gũkoretwo kwĩna opulence, maũndũ ma wĩitangi wa mbeca gũkoretwo kwĩna mũthabara ũmwe thutha wa ũngĩ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na ndĩa ĩretagwo ya kĩrugo na maita maingĩ ũkona mbeca igĩitangwo, na maũndũ maya mothe mekwo magacoka magekĩrwo nenda-inĩ o andũ arĩa hũtu mathiĩ na mbere na kuona ũrĩa mbeca iria mabatiĩ gũkorwo ikĩmateithia irahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũndũ wĩ kĩeha mũno atĩ andũ amwe nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu gũkũ Nairobi nĩ mbeca iraitangwo nĩ ngũka. Na nĩ ngũgũtarĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Unholy Alliance, na ngathĩti ĩno nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka ndeto ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ magovernors nĩ marakaĩte na makanyũka kũrĩa gĩcũa-inĩ. Gũkũ nĩkuo magovernors makĩria ma 30 maracemanĩtie na makoiga rĩu ona matiri gũcoka gũtĩa thamaji hĩndĩ ĩrĩa metwo kũrĩa Senate. Maroiga atĩ o hĩndĩ ciothe no thinĩkĩrĩrio nĩgetha makorwo makĩruta mahaki, ona makoiga no nginyagia maũndũ makorwo magĩcenjia na kamĩtĩ ici cia Senate icenjio na ciũmbwo werũ nĩgetha metĩkĩre gũthiaga mbere ya kamĩtĩ ici. No gũgacoka gũkoneka hihi no gĩkorwo gĩ kĩũndũ kĩa governors gũkorwo magĩka maũndũ ma kũrĩra ũthũrimi. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũrĩa governors makoretwo makĩhũthĩra mbeca na njĩra itagĩrĩire, mbeca igaitangwo mirioni 5 ũkaigua atĩ nĩ ciahũthĩkire na maũndũ ma housewarming na maũndũ marĩa mangĩ. Ona senators nĩ maramoririe kĩũria, yes tũhei ũira mũtuonie nĩ arĩkũ maramwĩtia mahaki, no mũno kĩũria kĩngĩ kĩrarĩho nĩ rĩrĩ, angĩka ũndũ wĩna mahĩtia rĩ ũretwo haki ũkaruta nĩkĩ? Bas maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie gũtarĩria ndeto tondũ ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ng'aragu nĩ nene mũno icigo-inĩ imwe cia bũrũri wa Kenya, gũthũkĩte mũno atĩ kũndũ kũmwe rĩu andũ mararĩa mahuti na mathangũ matarĩagwo, mahuti ma gĩthaka makarĩa, ona mamwe kũratuĩka nĩ mahuti mangĩcoka gũtuĩka ũgwati. Kũngĩ nginya ciana rĩu nĩ itigĩte thukuru na kwĩna family irathiĩ thikũ, ũgakora andũ maikarĩte thikũ cigana ona matarĩte, andũ makamoca magathiĩ na mbere na kũhoha. Aya nĩ andũ mena kĩmako matoĩ rũciũ gũgakĩ atĩa, no gĩkĩ nĩkĩo kĩmako kĩrĩa kĩnene atĩ andũ amwe a bũrũri ũyũ wa Kenya magithie na mbere na guthinĩkana na mahiũ mao no gũkua marakua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nairobi no ndĩa nene ĩroneka, ĩno nĩ ndĩa ĩrahũthĩra mamirioni ma mbeca, abitha nene ya gĩthirikari makĩrĩa na kũnyua na gũitanga mbeca nyingĩ mũno, andũ magithie na mbere na guthinĩkana nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma gũgĩkorwo matirĩ na irio. Ngathĩti ĩno ĩreta ndĩa ĩno ĩrĩa ĩramĩta Power Feast atĩ nĩ ndĩa nene cia mwarĩro wa irio na maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka, irio na manuku na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No maya nĩ maũndũ marĩa marekĩka, andũ amwe magithie na mbere na gũkua, andũ amwe magithie na mbere na gũthinĩkana nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ta State House Nairobi, ndĩa ici cia mabeca maingĩ nĩ ikoretwo igĩtongorio nĩ president we mwene, na mbica igacoka ikagathĩkwo nenda-inĩ nĩgetha andũ othe mone, nginya cia hũtu makorwo makĩona ũrĩa o mena ng'aragu, andũ angĩ no gũthiĩ na mbere na kũrĩa na kwĩhũnĩrĩria. Aya nĩ andũ mararara na mĩtheveo nĩ ũndũ wa kũrĩa, magacoka gwĩkindĩrĩra irio iria marĩanda. Ona thirikari ndĩroneka ĩgĩkua maũndũ maya ma ng'aragu na ũritũ, na otiga mĩario mĩharaganu haha na harĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ abithaa a gĩthirikari. Maũndũ maya ma ng'aragu maroneka no kũhũthio mahũthĩtio, tareke ngũhe ndeto ici wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ng'aragu nĩ njehu mũno na kwanja icigo imwe cia bũrũri wa Kenya kũratuĩka gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ũgwati. Gwĩ kũndũ thaa ici ũguo andũ maratherũkia mahuti ma gĩthaka nĩgetha manyue maĩ macio, ona rĩmwe magagĩkorwo matirĩ na maĩ. Aya nĩ andũ maratherũkia mahuti ma gĩthaka nĩgetha matanuke. Mahuti mamwe nĩ marũrũ mũno, no marenda o kĩndũ gĩa gũtanuka gĩa kũhenia nda, na hihi nĩgetha nda ĩcoke ĩcirie he kĩndũ gĩekĩrwo gĩa bata. Ona kĩndũ kĩrĩa maretha no kĩndũ gĩa kũnyitĩrĩra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, mone kana nĩ gũgakĩa rũciũ. Aya nĩ
andu mena tha icio guo kuratuika ugwati munene muno ona aya ni andu mangithinekana anene andu marakoma matoi kana rucio ni rugakinya aya ni andu mararira ni undu wa ruo rwa ng'aragu oro muthenya no akenya amwe makiria mahuti ma githaka na ciana cia ngenge ikihana kai ciumaniriire migongo ya manyi na maria matange utanginya kuongithia ni undu wa ng'aragu. President William Ruto ndari na kiha kinene ngathiti ino rega ati president we no athiete na mbere na magongona make ma mabesha maingi na ndĩa nene iria ikoretwo ikionekana kuria thiini wa State House na kiha ni giki ndĩa ici cia State House irekika oro muthenya gutirahwa mithavara ya andu aria marakorwo magithie kuria thiini wa thingira wa iregi ungikorwo wi mugeni bururi-ini wa Kenya ucoke wone ndĩa iria ikoretwo igithie na mbere kuria State House no wicirie Kenya niguo gutwire no wicirie a Kenya othe ni kuhuna mahunite no wicirie a Kenya ni kuiganira maiganire tondu ici ni ndĩa cia mbeca nyingi muno. State House nende iria cietagwo cia mwegangaro ikoretwo igithie na mbere no andu ni gukua marakua kuria kungi no andu magikuaga State House kurario irio iria cietagwo cia ndumiro ni gukoretwo na mithabara oro muthenya kuria thingira-ini wa iregi no ni mithabara ireko ni undu wa maundu ma uteti wa 2027 ndeto ino ikonania maundu maria mena bata ni maundu ma uteti wa 2027 hihi kiundu giki kia ng'aragu na ruo rwa Kenya kiundu giki gikoneka gitikuitwo no ritoria wagirire. Ngathiti ino ni roiga ati waigua ati ni gwetwo andu kuria thingira-ini wa iregi State House andu matiretwo maria nini uraigwo ni gwetwo muthabara wa andu 10,000 aya ni andu megwicoka marie na hakuhi mekindire mahunepa macoke makeinuka aya andu to gukua megwikua na ndakiria mareire aya ni andu megwicoka kuinuka na bahasha macio mothe magekika bururi we na andu mangetheirwo ni gikuo na andu mena ruo rwa gukorwo matirona kindu gia kuria ikundi ri koretwo igithie kuria na igithie kuria na kunyua kuria na guikorokia na gucoka kwaraga kuria State House na ikundi cia atumia ni gukoretwo gugitwo mithabara ya ikundi cia atumia gugaikaranga gugetwo ikundi cia hunjia gugetwo atongoria macinani gugetwo ikundi ingi cia giuteti gugetwo ikundi cia mumo ikundi na mithabara iria cietagwo delegations itikoretwo ikihwa kuria thingira-ini wa iregi o muthenya ni gukoretwo na ikundi na ti ikundi cia andu anini ni andu ngiri cigana na makoretwo magitwo na njira nguhi. Ngathiti ino rega uteti wa 2027 ni urathie na mbere na kubangwo na hindi iria uteti urabangwo ikundi cia mibango ino nicio ikoretwo ikioneka ikimomoka na itirahwa kuria thingira-ini wa iregi gwathio micemanio no thengia wa kuria na kunyua na kuina ndaci o mundu ni arainukia mbeca na aria kuratuika manainukia mbeca nyinyi muno hindi wathie State House agiko ni ukuma na mbeca nyinyi muno kuratuika aria mathie na mbeca nyinyi muno marainuka na ciringi 5,000 rimwe ikundi ici ni irionokia o mundu ciringi 10,000 ona angi magacoka gutuika mekuinukia mbeca nyingi aingi gukira ciringi 10,000 no andu a bururi uyu amwe kuratuika gutiri undu marona mwega ni undu uria matindikitwo ni ng'aragu maundu maya magithiaga na mbere kuria State House madia atumia ni ciana marahe mahuti na amwe marahe ciana mahuti thumu na mahuti kuratuika ona matabatie gukorwo makirio tondu ni mahuti magicogereria gikuo maya ni mahuti ma githaka andu makonoreirwo maitho ni gikuo no mbeca no ithiete na mbere na kuitangwo ni thirikari mbeca no ithiete na mbere na kuitangwo ta kuria mwena-ini wa State House kiumia githiru. Ngathiti ino rega President William Ruto ni atete ateti othe aria marenda gukana rugama na kiama giake kia UDA ani andu aria metitwo kuria State House andu aria maroiga ni marenda tigiti wa kiama giake kia UDA ni gutwikaga andu makiria ma 12,300 nio mathiete kuria State House hindi iyo mathie ni gwacokire gukiinwo ndaci gukirio gukiario uhoro wa uteti wa 2027 thutha-ini ngathiti ino rega o mundu akiuma State House oimire na ciringi 10,000 tutatarite irio iria marite andu makiria ma 12,300 ni kuga mahuthirire ciringi milioni igana rimwe ria 23 giikaro kimwe 123 million icio ni mbeca iria ciahuthikire giikaro-ini kimwe kia andu aria mararugama na kiama kia UDA githurano-ini kia mwaka wa 2027 mbere yo President William Ruto no ari na mucemanio na ateti a macinani ya kiama gike giake kia UDA aya nao kunatuika mathiete mari 14 o ndeto ici igecokera ndaci nene uteti na maundu ma kirugo na ndia na maundu ma jikurukio acio nao mari andu 14 na macokire kunio o mundu ciringi 5,000 utarite mathabu maya andu 14 manetwo o mundu ciringi 5,000 icio ni ciringi milioni 70 mucemanio mwetu ateti magagicoka gutuika o mundu ni aneo 5,000 mari 14 icio ni ciringi milioni 70 cia thioro uguo thutha ucio president ni acokire guthie kuria mwena wa Kwale kuria ruguririe project cia makiria ma ciringi bilioni 13 kuria gicua-ini President William Ruto no aheanire ciringi milioni 147 kuri yuthi aria mari 5,880 aya ni yuthi akuma Kwale Mombasa na kuria mwena wa Taita Taveta akiuma hau
President no acokire guthie kure mwena wa Kilifi na president guko Kilifi ni acokire kuheana milioni 126 kuri youth 5,000 macokete kuheo mbeca icio makiragwo ni mbeca cia kwiyaka maundu-ini megie biashara. Bururi uyu ngathiti ino roiga ti mbeca cia uthaitiri wa ng'aragu ciagite, mbeca icio ciothe twagweta ni mbeca ihuthikite kahinda-ini ga kiumia kimwe na thiku ciganona, no ni mbeca njiganu kuhe andu aria marorete gukua ni ng'aragu irio. Ici ni mbeca njiganu gukorwo igithaitira mioyo iria irorete guthinikana kundu gutiganite bururi-ini wa Kenya. Ti mbeca gutari kwina mbeca cia kuigana, no maundu maya magacoka kuhuthio na maundu maya magacoka gucenjanio na maundu maria twakorwo twagweta maundu ma giuteti. Mauteti wa 2027 niguo wina bata gukira mioyo ya andu. Ndeto ya mane ati ruo rwa Mukenya wa kawaida rutironeka rugikuo tari undu munene, tari undu wa bata, no muno ona tathikiriria haha. Muthenya wa mothe President William Ruto niguo arambiriria thabari yake ya thiku igiri kuria mwena wa Garissa na Mandera. Garissa na Mandera ni kundu kumwe kuria kuragwetwo kwina ng'aragu nene muno. Guku ni kundu nginya ciana itigite thukuru ni undu wa ng'aragu. Kundu guku andu amwe ni marathie thiku matari kindu marite. Kwihite guku nginya kuratuika ithima ni ihwite na nyamu kana tuge mahiu. Nyamu ni ciambiriirie gukua na President aragithie Garissa na Mandera kwambiriria muthenya wa mothe. No kiuria ni giki, President arathie Garissa na Mandera kundu guku ndagweta kwina ng'aragu arathie gwika atia? President arathie kuruguria mubango wa Nyota. Mubango wa Nyota ukoretwo uri wa kunyagania mbeca. Uyu ni mubango ukoretwo uri wa kuhe andu mbeca makoretwo makiheo ciringi 22,000 ati ni mbeca cia biashara. Uguo President ona ti ndeto ya ng'aragu iramutwara kundu guku na gutuika kundu guku ni gukoretwo na ng'aragu. Micemanio teno ya giuteti ni ikoragwo ikihuthira mbeca nyingi muno, na ni gukoragwo gwikuo andu a kuhura ruhi na andu a gukorwo makiugiriria ni makuagwo na marori nigetha matwaro micemanio teno. Uguo ino ni micemanio igutwarwo andu mahunite, no andu aya mahunite magitwarwo micemanio nigetha makahore ruhi. Icagi kuria mwena wa Mandera na Garissa, uririkane icagi icio ni kwa andu mari na icagi ici ni kwa andu marakua ni ng'aragu ona muno. Deputy President Kithure Kindiki aroigite ati county komine itangathitwo ta kundu kwina githina kinene kia ng'aragu. Kindiki akigweta ndeto ino ni agwetete, akagweta Mandera, akagweta Wajir, akagweta Kwale, akagweta Kilifi, na guku ni kuria kumwe oigite ati ni guthukite muno. No nayo ngwataniro ya Red Cross Society ikagweta ikoiga Garissa, Wajir, Marsabit, Turkana na Tana River, ikoiga kundu guku guothe ni kundu gutwikite ugwati. Ugu hatire ngaja cieho ati guku kumwe ni kundu kwehu muno, na thaici ugu ni kuratwika andu matanyihire milioni 2.5 neo me ugwati-ini munene wa guthinikana ni ng'aragu. Mandera ni kumwe kuru muno, guku kwina guoya munene, na guoya uria munene wikuo ni ati thinikano ya mwitiko wa nguru kana iretagwo malnutrition ati yahota gukorwo igithinikania ciana na muno ciana nini itakinyitie miaka 5. Thina uyu wa mwitiko kuratwika ni uhutitie ciana 70,000 tayari. Ni kuringana na riboti iria rutitwo ni county ya Mandera ati ciana 70,000 tayari ni ikoretwo ciina thinikano teno. Kuria mwena wa Wajir thukuru imwe kuratuika ni ihingitwo, na Garissa andu makoretwo makigeria guthama monekana ni megugithaitira andu ni guikara maikarite makona mageria guikara oro uguo matari na kaundu mareka ni gukua megukua. Koguo andu makoretwo makigeria guthama, no thina ni ati nginya mahiu riu matirahota guthie nundu wa kuhuta. Andu aya mena mahiu mahinyererekete, mahiu mahutite, marageria guthama na mahiu mao makoretwo magikwira weru-ini. Ng'ombe mburi igakinya handu itingihota guthie. Ngathiti ino ni irathiite kundu guku na irakorire family imwe ikiria magoko. Family imwe irariaga magoko ma miti, agikora tuika marariaga ndunda cia mithi na makaria mahuti ma murungu. Murungu ni muti uria witagwo moringa tree. Andu marakorirwo makiria mahuti ma muti uyu wa murungu. Ikundi cia uteithio wa muingi riu ni ikinyite handu ikera thirikari ni wega itangathe ng'aragu tari ugwati wa kibururi. No ringi undu uyu toguo ndoiga ndukoretwo kioyo na uritu, na okuratwika giki no kiundu kiroyo tari o kiundu gia kawaida oro uguo. No ririkane President guku ni kwarathi no kama kawaida. Muthafana wa President William Ruto ni uguikorwo ugitungwo na iruga, ni uguikorwo ugitungwo na ndia, na gucoke kuhuthirwo mamilioni ma mbeca hindi ira President arathi handu ni kuhuthikaga mbeca nyingi muno ni undu wa maundu maria ngugwetete, maundu maya metagwo ma logistics. Ngathiti ino igika uthuthuria wayo ni roete maguru magathie nginya Isiolo, magathie Marsabit, marathiete nginya kuria Thamburu, marakorire munyagano wa mahiu makwite, ng'ombe na mburi ikwite oro uguo igacoka igatiganio oro uguo iharo-ini, tondu na andu aria meho ona matire na hinya ungi. Koguo mahiu ni gukua makwite. Kuratwika guku
mbũri ĩrĩa ĩna goro mũno mbũri ĩno rĩu ĩrendio ciringi ngiri ithano ngiri ithatũ ũguo nĩguo mbũri irendio gũtirĩ ithima nĩ irĩkĩtie kũhũa maĩ na famĩlĩ nyingĩ kũratuĩka nĩ irathiĩ kilometers nyingĩ mũno gũkorwo magĩetha maĩ. Ngathĩti ĩno yoima gũkũ nĩ ĩracokete kũrũga nginya kũrĩa mwena wa Suguta nĩ kũndũ kwĩna mathĩna maita merĩ. Suguta kwĩna ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kwĩha, no gũkũ no gũtwĩrĩ na ũgwati wa tharĩko. Ici nĩ tharĩko itũire cia macangiri gũkũ andũ matikomaga nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tharĩko. Gũkũ andũ kũratuĩka makoragwo makĩhĩtũkana na gĩkuo ta ũrĩa gũkũ Nyairobi andũ mahĩtũkaga na ngari. Kũrĩa gũkua nĩ hakuhĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩkĩoneka oro mũthenya. No rĩu toro nĩ ũraga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Toro nĩ ũraga nĩ ũndũ wa tharĩko iria ndagweta nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo gĩkĩ gĩa Suguta. No rĩu ningĩ ona matingĩona toro nĩ ũndũ wa ng'aragu. Kwĩna famĩlĩ itanyihĩire 350 gũkũ iratuĩka irĩ hatĩka-inĩ nene mũno nĩ ũndũ wa ng'aragu. No ona nĩ kũratuĩka kũmatwarĩra irio nĩ thĩna mũnene tondũ maũndũ maya ma tharĩko cia ekinaĩ no maũndũ matutungĩirio gũtarĩ turi na mbura. Andũ a gũkũ maroiga atĩ kĩrĩa njagiri iratigĩtie kĩracokire gũka kĩrakuo nĩ ng'aragu. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mũthuri ũmwe nĩ aroigaga arĩ na mbũri 20 ciokire hatwo nĩ njagiri magĩthiĩ nacio ciothe agĩtegĩrio tũbũri tũigana ũna tũtũ natuo nĩ tũrĩkĩtie gũkua nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Gũkũ Suguta ona kũrĩ ũguo ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna kũndũ kũmwe kũroneka no kũrĩithĩke, kwĩna kũndũ kũmwe kũngĩrĩithio. No ũngĩgĩkinya gũkũ kũroneka no kũrĩithio gũkũ no kũragwo. Aikari a gũkũ maroiga macangiri maikaraga mehithĩte mĩkuru-inĩ na angĩ magaikara maikarĩte marima-inĩ macũthĩrĩirie kwĩ mĩhunguru na mĩthongorima. Macangiri maikaraga macũthĩrĩirie na hĩndĩ ĩrĩa mangĩona kanya no gũtharĩkĩra matharĩkagĩra andũ. Koguo na andũ makĩmenyaga kũndũ kũmwe kũngĩrĩithio andũ maraikara oro ũguo tondũ gũthiĩ rĩu ningĩ gũgĩtwara mbũri ciaku kũrĩa cingĩrĩithĩrio nĩ kĩũndũ kĩmwe na gwĩtĩkĩra gĩkuo. Ona aikari a gũkũ nĩ mareraga andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno atĩ njagiri nĩ imenyaga mũndũ wothe ũracera. Ona andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ mareragwo njagiri nĩ iramenya mwĩ gũkũ. Andĩki a ngathĩti ĩno makoiga nĩ maronete imũndũ ciĩna mĩcinga irũgamĩte haraya imacũthĩrĩirie na maitho momũ. Koguo aya nĩ maroigaga nĩ mandũ aya no makorwo magĩtigĩra angĩkorwo nginya andĩki a ngathĩti ĩno macũthĩrĩirie nĩ maronire imũndũ ciĩna mĩcinga irũgamĩte kũndũ imacũthĩrĩirie. No nĩ ũndũ wa ng'aragu na andũ gũkũ gũtuĩka atĩ rĩu nĩ maikarĩte mena guoya, andũ nĩ makoretwo magĩthama, matingĩhota gũthama mathaa ma mũthenya nĩ ũndũ wa tharĩko na ningĩ riũa nĩ rĩhiũ mũno. Maita maingĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tharĩko andũ marathama mathaa ma ũtukũ. No rĩu ningĩ ona ũtukũ ti ũthiĩ wĩhandĩte nĩ ũthiĩ ũgĩkurumaga. Gũkũ nĩ kũndũ kũmwe kũrĩa kwĩ nyoka njũru mũno. Hĩndĩ ya thama ta ĩno nĩho mwana wa mĩaka 8 wĩtagwo David Ekodil aracokire kũrũmĩrwo nĩ nyoka. Thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ kilomita 25. Gũkũ gũtirĩ ngari, kilomita 25 nĩ mũkue mwana mũmũtware nĩgetha akarigitwo irũma rĩrĩ rĩa nyoka na nĩ mũthiĩ na magũrũ. Arigitani tayari nĩ maroiga maũndũ maya ma andũ kũrũmwo nĩ nyoka, maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kũingĩha na maraingĩha tondũ andũ marathiĩ makurumĩte mĩigua-inĩ ya mĩgaa nĩ ũndũ matigatharĩkĩrwo marora ng'aragu na maũndũ macio magathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũkurumĩte noguo mũkũingĩra ngurunga-inĩ ciĩna nyoka. Maũndũ mahiũ mũno na maũndũ maritũ mũno marĩa maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngũtithia na nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno. Shares cia kambuni ya Kenya Pipeline rĩu no irathiĩ na mbere na kũneanwo kũrĩ mũingĩ. Ĩno nĩyo ĩtagwo IPO, na ĩno nĩ IPO kana nĩ wendia ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na ũkahingwo mweri 19 mweri-inĩ wa February. Ũrĩ na ciringi kuma 900 peke yake no ũgũre shares cia kambuni ĩno ya Kenya Pipeline na wĩigithie na rũciũ rwaku. Ndũrabatara ũndũ ũngĩ, ũrabatara o gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa rũrenda rũrĩa ngũka gũkũmenyithia no thimũ-inĩ yaku no hinya *483*816# gĩthiĩ na mbere na ngathĩti. Na ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ yarĩtie mũno maũndũ maya ma ng'aragu, maũndũ maya mothe nĩ ndagũtarĩria ũrĩa famĩlĩ ikoretwo igĩthĩnĩkana. Aya nĩ andũ mang'etheirwo nĩ gĩkuo maitho-inĩ, aya nĩ andũ marakoma matoĩ kana rũciũ nĩ rũgakĩa. Ndeto ĩno yothe ya ng'aragu nĩ ĩrarĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtangatha ng'aragu tarĩ ũgwati wa kĩbũrũri. Gachagua no arokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kwaria ona kana kuoneka gĩkuo maũndũ maya mothe ma ng'aragu na ũritũ, na aroiga thirikari ndĩtagũtukanĩrwo ĩtukanĩirwo tondũ andũ arĩa makoretwo magĩtwarĩrwo irio nĩ andũ tayari kũrĩa kwĩna irio. No akoiga andũ makoretwo magĩtwarĩrwo irio icigo-inĩ imwe cia gĩcigo ta kĩa Mount Kenya kũrĩa kwĩna irio ta kũrĩa mwena wa Kinangofu handũ ha irio gũtwarwo kũrĩa andũ marakua. No akoiga maũndũ maya mothe marekwo nĩgetha andũ amwe makorwo magĩthiĩ na mbere na kuhwo nĩ ũndũ wa ũteti wa 2027. Twambe tũtigane na macio ma ng'aragu tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard.
Rĩu senators nĩ mateanĩirie mĩario ya governors makoretwo makiuga atĩ nĩ marathinĩkĩrĩire gũkorwo makĩruta mahaki hĩndĩ ĩrĩa metwo kũrĩa senate. No senate ĩroiga governors mararia matũhũhũ nĩgetha metheme ndeto ya ũthũrimi. Governors nĩ mararĩ na mũcemanio kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa maratetete na magakaya na makoiga ũrĩa mategũgĩcoka gũtea thamanji cia kamĩtĩ cia senate, atĩ hĩndĩ ciothe nĩ makoretwo magĩthinĩkĩrĩrio makorwo makĩruta mahaki. No ningĩ mũthenya wa ira kanjũ ya governors nĩ ĩronekanire ĩgĩthiĩ kũgũagũa kuma mũrũgamo-inĩ mũrũrũ wa hau kabere, mũrũgamo ũrĩa mararĩ naguo kũrĩa mwena wa Kilifi. Chairman wa kanjũ ya governors etagwo Ahmed Abdullahi nĩ governor wa kũrĩa Wajir nĩ aroigire no mende gwĩkorwo mena mĩario na atongoria a senate. No nake Moses Kajwang ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩno ĩmwe ya iria iramũrĩkwo akĩaria nĩ aroigĩte kamĩtĩ yake ya mathabu ma mũingĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtongoragio nĩ Godfrey Otsoti aroigire kamĩtĩ ici no igũthiĩ na mbere na wĩra wa ũthũrimi, na aroiga governors matete kana metungumania na meke ũrĩa mekwenda no megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ watho. Kajwang nĩ aroigĩte atĩ governors no juko menacio, aramĩtĩte gossip club, nĩ aroigĩte no juko menacio nĩgetha megitie manyitane nĩgetha megitie maũndũ ma ũthũrimi. No aroiga atĩ governors mabatiĩ gũkorwo magĩtemania ũira ũrĩa menaguo atĩ nĩ makoretwo magĩtio mahaki. Kajwang nĩ aroiga atĩ governors nĩ njama menayo nĩgetha manyitane na macoke mathure nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩmacirithia, na aroiga marenda nginya kũmenya ũrĩa marĩcirithagio atĩa makoragwo nĩo maratua mekũrio ciũria irĩkũ megũcirithio atĩa, na aroiga gũtirĩ hĩndĩ mwĩkwĩrwo abatiĩ gũkorwo akiuga no ũrĩ mũcirithagia na mwĩkĩrwo ndabatiĩ kuga arĩcirithagio atĩa. Kajwang no aroigĩte atĩ ona riboti iria makoretwo makĩrũmĩrĩra ti maũndũ ma gwĩtungĩra, ici nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ Auditor General, na Kajwang aroiga governors no mĩnyonyo na wabebe menaguo maũndũ maya mothe marekwo nĩgetha megitie na mage gũthiĩ mĩcemanio ya ũthũrimi. Otsoti nake nĩ oigĩte atĩ governors nĩ mahinda marenda mathire tondũ mbunge ĩna thikũ 90 cia gũthũrima riboti iria irutĩtwo nĩ Auditor Generals atĩ gĩkĩ no kĩũndũ mareka mahinda maya mothe ma ũthũrimi macoke gũtuĩka nĩ mathira ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu kĩama kĩa ODM nĩ gĩtanĩte mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama ũrĩa wĩtagwo wa NEC ũrĩa ũtanyĩtwo gũgĩkorwo ũrĩ na mĩaki thande na njari. Mũcemanio ũyũ actually nĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na wĩ kũrĩ mwena wa Mombatha, na nĩ kũratuĩka atĩ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ members amwe ya kĩama matanyĩtwo na makorotwo mahota gũkorwo makĩingatithio kĩama-inĩ gĩkĩ. Arĩa mabangĩirwo kũingatithio nĩ members arĩa moigĩte kĩama kĩa ODM gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩnyitana na kĩama kĩa UDA, amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM marenda kũneana kĩama gĩkĩ kũrĩ President William Ruto. Kanjũ ĩno nene ya kĩama nĩyo ĩtuaga matua ma bata ta maũndũ megiĩ discipline ya kĩama, no makoragwo magĩtua matua megiĩ ngwatanĩro cia gĩũteti gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na ciama iria ingĩ. Koguo nĩo matua maũndũ maya kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkũgwatanĩra na kanjũ ĩno ĩkoragwo na party leader. Koguo Bùrùrinì no gũtongoria mũcemanio ũyũ, deputy party leaders no megũgĩkorwo meho. Secretary General Sifuna nĩ egũthiĩ mũcemanio ũyũ na gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ gũtuĩkaine kana nĩ egũgĩthiĩ. No ĩno no kamĩtĩ kana nĩ kanjũ ĩrĩkorwo na chairman wa kĩama, governors, senators o ũndũ ũmwe na MPs athure, na nĩ kũrĩ na arũgamĩrĩri airia ciĩtagwo special groups, ikundi cia mwanya. ODM nĩ kĩama kĩna ngucanio nyingĩ mũno, no nĩ kĩũndũ gĩkĩritũ. Nĩ kũrĩ andũ maroiga angĩgĩkorwo kwĩ andũ amwe megũgĩkorwo makĩingatithio marutwo kĩama-inĩ kĩa ODM, kĩama gĩkĩ gĩgũgĩkorwo nĩ gĩathira biũ kana rĩu nĩ gĩagĩtarũkanga. Nĩ kũrĩ andũ maroiga kĩama gĩkĩ kĩingatithia andũ amwe maũndũ maya makĩo mothe nĩ mathira. Ngathĩti ya Daily Nation uge wa governors atĩ nĩ makoretwo magĩtio mahaki hĩndĩ ĩrĩa metwo kana hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mbere ya kamĩtĩ cia Senate. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ningĩ kĩmũrĩkithĩtie mbunga tarĩ ngurunga ya ngũkũmio. Governors maroiga mena ũira atĩ members amwe ya kamĩtĩ ya park nĩ makoretwo magĩtia mahaki hĩndĩ ya mĩcemanio ya gũthũrima mĩhũthĩrĩre ya mbeca. No Senate nayo nĩ yugĩte atĩ governors nĩ wara menaguo nĩgetha matikamũrĩkwo, na Senate ĩkoria governors kĩũria gĩa bata angĩkorwo ndũrĩ na thĩna rĩ na ndũrĩ na mahĩtia na ndũrĩ kĩndũ ũrahitha rĩ mahaki ona wetio ũraruta make. No na gũtari ũguo, governor wa Narok etagwo Patrick Ntutu na governor wa Kitui nake etagwo Julius Malombe o nĩ marathire mbere ya Senate na maroiga maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki ti maũndũ ma kĩmumu kĩa andũ. Koguo ti maũndũ ma governors marĩ othe, maroigaga maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki nĩ itacokia nĩ mũndũ arĩ o wika. Koguo aya nĩ mararegania na governors acio angĩ na maracoka gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ici cia Senate. No nake chairman wa kanjũ ya governors etagwo Ahmed Abdullahi nĩ andĩkĩte marũa kũrĩ speaker wa bunge ya Senate etagwo Amason Kingi na aroiga marenda kũgĩa na mũcemanio na atongoria a Senate nĩgetha makorwo makĩyaria gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation.
mathina ma SHA no mathiete na mbere na kwiha. SHA yambiriirio na ikiambiriirio andu meragwo ati riu mathina mothe ma urigiti ni makinya muthia andu ni meragwo ati gutire mundu ukaga urigiti tondu maundu mothe ma urigiti mari koragwo makirumbuyo na njira igwetete rungu ruru rwa SHA. No ciraniro cia SHA riu irorete kuharagana ciothe ni undu wa utingia rwa ciringi birioni 166 ni gukorwo andu aingi riu na ni matigiritie maruta maya ma SHA. Andu aingi matikoretwo makiruta maruta maya ma SHA. Ogwo oro muthenya ciraniro iria ciranagirwo rungu rwa SHA na kiria andu makoretwo makiamukira maya ni maundu meri maraihaniriirie na maundu meri mathiete na mbere na kuraihaniriria. No riu ningi undu uyu kuratuika ni wihiriirie kana uria wihiriirie mathina maya ma SHA. Kiundu kimwe gikoretwo githina munene ni ati kundu guku mbeca ni ikoretwo ikiyo ni tukoretwo tukigwa uria mbeca ikoretwo ikiyo na njira ya gutuika ati ona hindi ria marihi mararihwo makoretwo makirihwo thibitari gutari 18% ya andu aria meyandikithitie thiini wa SHA ni kuri andu aingi meyandikithitie no 18% ya andu aria meyandikithitie kuratuika acio no tu makoretwo makiruta mbeca muno aria makoretwo makiruta mbeca ni andu aria mandikitwo wira tondu andu aria mandikitwo wira no mbeca cia wira ngagirwo haria gikenge-ini andu aingi tari ajua kali na guku ni kwa andu aingi makoragwo andu aingi aria makoragwo thiini wa sector ya ajua kali aya matikoretwo makiruta maruta mao ma SHA. Tugithii kurikiriria na niguo kuri uguo niguo kuri tukurikiria hau.